Twĩ hamwe nĩgetha tugagenagie hamwe. Aya, Bungoma. Bungoma ndithiĩte. Huko icio ciothe ndagũtanie nĩ thiĩte nginya Bungoma. Meru. Tick. Hata mimi. Nyeri. Tick. Tick pia. Murang'a. Tick tick. Tick tick tick, correct. Nĩ kwenjerwo kĩ. Mbuĩ. Embu. Tick. Tick pia. Laikipia. Tick. Nandi. Nandi, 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 yes, tick. Yes, hata mimi huko nimeenda kuote. Kericho. Tick. Bomet. Tick. Nimeenda pia huko Narok. Tick. Hata Raia. tulikuwa huko juzi tu. Haya, Machakos. Tick. Kitui. Tick. Homa Bay. Tick. Migori. Migori tick. Hata mimi huko kuote tick. Siaya. Tick. Garissa. Garissa tick. Maji Wajir. Wajiasha. Ah, Mandera. Z. Ah, huko nimeenda. Mimi sijaenda. Nĩrĩ kwĩ mwena ũyũ wa Marsabit. Marsabit. Ũgĩthiĩ na kũu rũgongo piũ. Marsabit nĩyo ya mũico ĩ mũhaka-inĩ wa Ethiopia. Wathiĩ kĩrĩa na kũu Wajir mũndũ ageraga ĩrĩkũ? Wajir ũgeraga Garissa ũkambata. Oh, ĩ Mandera. Mandera, ona Mandera, the same route. I think I have touched Mandera. Haya, Marsabit. Marsabit no. Nimeenda huko mimi. Ni sisi tulifunguaga Equity Bank ya kwanza huko. Ah, Taita Taveta. Tick. Correct, hata mimi Lamu. Tick. Ta tick pia. Tana River. Tick. Pia mimi. Kilifi. Tick. Correct. Kwale. Tick. Samburu. Samburu no. Ni mimi Kwale nimeenda Samburu, nimeenda kule kunaitwa Suguta, Marmar, na tugithie nginya tauni ĩyo ĩtagwo Maralal. Nĩ Samburu. Kũu nĩ Samburu county. Ona nĩyo county headquarter. Yes, kũu nĩ tũthiĩte. Mũhunjia watũthiĩte kũu tũgĩthakĩra ihĩĩ tũkĩaga. Turkana. No. Turkana, Turkana Bado. imeanzia wapi? Turkana yambĩtie rĩrĩ kuma Kainuk kwambata. Nimeigusa kidogo tukicampaign. Na Lodwar na kũu. Twĩna mũndũ wetagwo Kibe Njũgũnũi wa bamĩrĩ cia rĩrĩ. Etagwo atĩa gavana ũrĩa na Noko? Na Noke, eh. Yes. Ũmũthĩ akorwo State House, eh. West Pokot. West Pokot bado. Sijaenda hata mimi huko. Baringo. No, West Pokot nimeenda. Tukapengulia. Oh, I have also been there. Kapenguria is in West Pokot. Yes. Ah, nimefika Kape. Is the county headquarters. Haya. Baringo. Yeah, tick. Yeah, tick pia mimi. Elgeyo Marakwet. Yes, yes, I've been to Nimeenda. Iten and where? Yes. Yes. Trans Nzoia. Trans Nzoia, Kitale, tick. tick. Kitale. Tharaka Nithi, correct. Tick. Isiolo. Tick. Tick, nilikuwa huko juzi. Makueni, tick. Nimeenda mahali kunaitwa wote. Kajiado sana, tick. Nyandarua. Tick, tick. Correct. Nyamira. Tick. Tick pia mimi. Kisii. Tick. Oyonka wa Kire. Kirinyaga kabisa. Tick. Vihiga sawa. Busia sawa. Gathaiya Busia. ameenda Vihiga. Vihiga umeenda? Vihiga, Vihiga ni Vihiga ĩrĩ ĩrĩ. It's just borders Kakamega. Na kuwe That's Busia. right. Acha, kwa ndithiĩte. Vihiga ngwĩciria- mimi nimeenda. Ndigwĩciria nĩ Vihiga nĩ kũrĩa kwa Mudavadi. Aca, kũu ndithiĩte. No, Kũu rĩu nĩthiĩte nĩkuo ndigĩte. Kakamega. Kakamega ca. Rĩu kũu nĩkuo ndigĩtie Western. Ah, okay. Nginya Busia. nĩngũcindĩte. Busia bado. Hujafika Busia? Sijafika Busia Mimi bora. Western. Fu! Niĩ ngwĩciria no igĩrĩ itathiĩte. Umemaliza? Tumemaliza. Gathaiya ndathiĩte 11. Kandĩ nanyi? 11. Nĩ 11. Niĩ mũnene. We nĩ tacio, ni we umeenda Wati, zote. we nĩ igĩrĩ tu. Nĩ igĩrĩ, nĩma nĩ igĩrĩ. Turukana na Mandera. Na Mandera. Yes. Wa? Ngwĩciria Gathaiya na niko anga karibu Wajir kukushika. ndithiĩte. Ona Wajir ciakwa nĩ ithatũ. Ithatũ. We ni tatu. Good. Zangu ni 21. Wa? We rĩu. Pasweri. No, no, no ũgeretie. Pasweri Nyandarua tick tick. Aya. Pasweri. No tũtarire wodi. Wodi tũtingĩrĩkia ũmũthĩ, please. Kantra na irabu iria ũhũra. Country. Ona mwena ũcio wa Western rĩ, ũcerete na ngoni mũno. Koguo othe Pasweri gũtirĩ county ya Western atathiĩte. O ũrĩa mwarutaga Na ya Nyanza. Kũrĩa kwa Nyang'ori. That one I can tell you for free. Yes. Western rĩu noyo ndatigia na rĩu part ĩyo ya Northern Kenya. Na nĩ tũkiumagarangĩte bũrũri Ngai. Na kũndũ kũu guothe njagĩte o kũndũ ĩka 10. At least you know. Tondũ county 40, wauga thiĩte 44. Ona ko rĩu thiaga kũndũ kũu kaigĩrĩrwo kaĩka ĩka, no icio nĩ ĩka 44. No mĩaka mĩingĩ ya miumagarire ĩyo rĩ, yarĩ ya lift. No at least we nĩ ũĩ. Ĩĩ, yes. Western icio itathiĩte cia Western ndarĩ thiĩ December last year, then something happened, thikũ igĩkundera. Ĩĩ, ĩĩ. No, it's good to explore this country. Oh, yes. Tenda tu. Muthoni wauga twethe Land Cruiser ya tua tondũ rĩu we rĩu no ũthondekeirwo a special package. Niĩ njetherai tu ngari nĩngũthiĩ. Bata nĩ nyamũ ĩraruruma. Tondũ ta rĩu Mĩrũ rĩ, ugire nĩ mathaa maigana 5? Na Kuma 5. gũthiĩ Mĩrũ is 5 hours, 5 and a half. Ingiuma Kĩgoco rĩ, nĩwona rĩu gũgĩkĩa ndĩ kũu. Rĩu nyambe nganje Mĩrũ, No, no, no. Isiolo. Na No, Tharaka Nithi. travel rĩ, Eh. travel ya exploration rĩ, tiendaga ũtukũ. Yendaga mũthenya. Mũthenya. Nĩgetha ũkamenya haha nĩho hetagwo na ũngĩhota ngo especially wĩna means ciaku ũkaingĩra. Yes. Ũkarara wakia rĩ, ũgathiĩ kũu kũngĩ. Anga kaba kambuni ya tours. Endaga ndereba, kana if you're a, you know, there's some of us who love driving a lot. Tauni nĩ nyendete. Rĩu ũkaranga ũguo ũkaigua nĩ niĩ ndathiĩ kũndũ kũrĩ. Kũndũ Kũndũ kũu. kũu. Yes. No njũrie atĩrĩrĩ, mwathire Lamu rĩ? Lamu. But Lamu is just mpeketo hoti hakuhĩ. Ti hakuhĩ, no Lamu is not near. It's not. Lamu ti hakuhĩ. Kwanja niĩ ndathiĩ Lamu gũtarĩ rami. At least niĩ ndĩrathire Lamu, mũgathe Uhuru Kenyatta arĩkia gwĩkĩra rami kuo. Niĩ ngĩthiĩ kũndũ kũu rĩ, ndingĩendire kũwacoka rĩu, no njoke nĩ kwagĩire rami. Lamu is where they say there andũ mahũthagĩra bunda. It's the end of the country on that side. Wauma hau rĩu ũthiaga Cumarĩ. Wa Gĩti kwahĩtũkagĩra nginya mũtitũ wĩtagwo atĩa? Boni Forest. Yes. Lamu ti hakuhĩ. Ĩ, ti hakuhĩ. Na nĩ mĩena ĩrĩ nginya ũgerete ya Garissa to hakuhĩ. Ndagerete Garissa, I drove from Garissa to Lamu. As we did. Na nĩ gathabarĩ. As we did the longer route, Mombasa, Malindi, that is very Ĩyo far. nĩ ũkũnoga kwanja nĩ busy. Ndũĩ twagĩthiaga tũkĩroraga biũ kĩiga nĩ ĩranyita. Ithuĩ tũgĩthiĩte nginya rĩrĩ. That last town before you, the border town, ũtanakinya Tanzania, wĩ Diani na kũrĩa mbere wĩtũke accident Mpunguti. Lunga Lunga. Lunga Lunga. Yes. Ni si karibu. Lunga Lunga nao no gathabarĩ. Yes. Na Tarakea. Niĩ border points nĩ thiĩte nĩ ĩthiĩte cigana. Border points. Yes. Ya ndũĩ border point nyingĩ ikoragwo raini ya Tanzania. Lunga Lunga nĩ ũthiĩte. Ĩĩ, nĩ thiĩte. Ĩyo nĩyo ya mbere kũrĩa South Coast. Yes. Ũke ya Taveta ĩtagwo ĩtagwo atĩa border ya Taveta? Tarakea. No, Tarakea Tarakea nĩ ĩrĩa is Kajiado. ya Kajiado ĩyo nĩ thiĩte. Ĩtagwo Ya Taveta Holili. Holo holo. Oh? Ya Taveta ĩtagwo Holili. Holili, yes. Hiyo sijafika. Tarakea nĩ ũthiĩte. Nĩ thiĩte Tarakea. Ya Kajiado. Yes. Namanga. Namanga sana. Na ngakĩra nginya ngathiĩ nginya Arusha mjini. Yes. Ĩrĩa ĩngĩ ya Nginya kũrĩa Dar es Salaam. Ya kũrĩa South Nyanza. Ya South Nyanza ĩtagwo atĩa? Wauma Migori waikũrũka. Ah, It's called what? Rĩrĩa ndathiĩte ho rĩ, Isibania. rĩahanaga tarĩ border hĩndĩ ĩyo twarĩ hau. It did not look like a border. Yani it looked like a pirate route. Rĩu nĩ yathondekirwo wega. Ah, nĩ tene. Ehe. Gĩcoka gĩgĩthiĩ rĩu Maraba. Maraba Uganda. Yes. And Busia. Na Busia. Yes. Cio nĩcio cia Uganda. Yes. Nĩ kũrĩ ĩngĩ ya Uganda ĩ kũrĩa wahĩtũka Kitale wambata mũhaka-inĩ wa West Pokot ĩtagwo Suam. Ĩyo ti ya tene. Ai, sijaenda. Ĩyo yahingũrirwo juzi kĩndĩ kĩa CS wa Interior. Ĩyo ndithiĩte. It's not very busy. Ah. We Muthoni nĩ ũrĩ wathiĩ handũ ũraconĩria ũkauga atĩ ũngĩrũga wa. Nĩ ndũgĩte. Ah, ũgathiĩ nginya Nĩ kũ? ndũgĩte border ya Uganda. Ehe. Na nĩ ndũgĩte border ya Tanzania. Ah, wow. Ah, good. Ĩyo pasua. Nĩarũgĩte. Pasua ile place tulikuwa Busia mahali tulikula maini huko ni Uganda. Wewe kuririkana tararirikana. Tukiwa na titi na guara na chozi la almasi. Kũu twarĩire marigũ ma gũkimwo na mũtũ atĩa? Mahuti. Ĩĩ, ma marigũ. Kũu nĩ Uganda mũnene. Kũu wĩra ya andũ nĩ umĩte nja wa kĩ? Wa Kenya. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ kana. I was too young. Ah, kana rĩu ningĩ. Ndarĩ mũnini. Kana karama. Kũu warĩ nĩ Uganda. Manyitwo ũndũ kuondũ. Harĩa twathiĩ nawe rooftop rĩ. Yes. Rooftop club ĩ Tanzania. Twanyitana. Oh, ĩĩ. Ĩĩ. No twaumire na magari tũgĩthiĩ harĩa andũ mathiaga rooftop. After Namanga border. Yes. I know Kũu rooftop. Nĩ Tanganyika. Koguo nĩ umĩte nja wa kĩ? Wa Kenya. Andĩka hau. Haiya, ndũkũĩ. Aca. Rĩu nĩ ũgĩthiangĩte. Eh, rĩu now you know. Rĩu wandĩke onawe nĩ umĩte nja wa mĩhĩrĩgo. Ĩni, ĩni. Hĩndĩ ĩyo ndiarĩ atĩ mũnene ũguo. Arĩ kĩndũ wa 28 years hau. Eh, no, 28 years you are now full adult. What are you saying? Atĩ 28 years ago. Ah. O warĩ 28. Ĩni. 28 yake. Ai. Ai, ai, 28 no kĩrĩ mũthuri ũngĩtara mĩaka ĩngĩ ĩrĩ ũtinie kĩanda. Mũndũ ũngĩthurwo mbunge. Ĩĩ. Yoke uge atĩ wĩ atĩ 28. Warĩ mũnini. Kũ? Ĩĩ, warĩ mũndũ ũrarĩa ngũkũ ng'ima. Na kĩũngũyũ akanina. Yes. Ithuĩ tũrĩte nginya nguya nake kũrĩa kwa mera. Na ngarũgũrũ ona to mũgathiaga rũgũrũ inina ũrĩa mũcemaga. Aca kũndũ kũu rĩ, onake no akwĩre mũno, ona nĩ ndacokaga mondo. Tondũ gĩthi kwĩra twathiĩte kwa gabana wa Trans Nzoia. Tũrĩ andũ 10. No ti ũyũ wĩkuo. Aca ti Tinatembea. Atinatembea. Ũngĩ warĩ ho. Taragia mũno. Aca wanga matindarĩ wa Trans Eta Nzoia. wanga Kaemba. Oh, ĩ Kaemba. Ehe. Tũgĩthiĩ kũu twĩ timu ng'ima ya Mĩere. Na tũkĩu. Tũguo wega mũno. Tũrĩ andũ ta 15. Twaheirwo ngũ ithatũ. Thiĩi mũigithie nyama. Ingĩthiĩ nyingĩre gwa kang'ata ũguo. Njĩtĩkĩrĩke kũu. Ona ndĩ nyoiko ũhana. Na kang'ata witũ ti mwanangi. Ti mwanangi. Ti mũitangi. Na nĩ ciugo ndĩrabacĩrĩra. Ũtigane na ũhoro ũcio. Tigana na ũhoro ũcio. No rũgũrũ nĩ ruoneka rũgũrũ ruo. Aca rũgũrũ rĩ. Those were nĩ mĩaka ĩrĩa nĩ Jakubu endaga Raeli kana endaga Ũng'uthoni. No Jakubu ambire akĩrutĩra wĩra mbere. Kwarĩ Raeli, Lea. Endaga Lea. Raeli. Agĩkunĩkwo Lea. Rĩu ithuĩ rĩu nĩguo twekirwo kũu. Ithuĩ rĩu Lea, nĩ Rakeli wendagwo. Rakeli. Rakeli twamũkora ũũ. Kũrĩa mwarĩ mĩaka ya Lea. Kũrĩa rĩ. Wĩra ũrĩa twarutithio kũu warĩ wa maturubarĩ na wa kũrenga nyeki. Wĩ warĩ wa maturubarĩ na wa kũrenga nyeki. Nĩ ciarutithagio wĩra, wĩra warĩ. I learned that song last month. I didn't know it. Twarũithaga twĩ ciana. Waire story ĩyo anjie waina me ciana. Rĩu nĩ rwa Sunday. Ciana cia Isiraeli. Ngai nake nũ. Na mathaa maitũ nĩ mathira ma kwĩgangara. Nĩ tũthonge. Tumĩre. Magayanaga awamũkĩre wĩ wothe. Atĩ ũyũ nĩ Basuĩ. Mũndũ wĩrĩrĩire kĩũngũyũ Uganda. E mũnini mũno na mĩaka mbaũni na ĩnana. Basuĩri ambagia mix ũguo. Rĩu ĩkaugĩrĩria. Akiuma kũu no arĩire njũgũ. Kwanza weka rwĩmbo ũra chapa ilale nduku aseno. Thiracara. Tũgacoka tũkegũtha ũtange tũgacoka. Mũkĩrĩa mũtungo na ngara. Ona ranji ĩrĩa twarĩaga na ngoni rĩ, yarĩ mũkimo wa nga omena. Ũka mix mũkimo omena Nĩ tũrĩte tũindo twa rungu rwa iria. Nĩ wega ũkaheana ng'ano ta ici andũ makamenya mũndũ umĩte kũ. Kũraihu. Ĩĩ, ta tĩri wa mbwaũ. Ithuĩ tũtiaria. Tũkĩarĩtie. Ĩtagwo Jericho nĩ wa Thũita.